Ciari nĩ kĩheo kĩa mwanya kũrĩ ciana rĩrĩa arĩ muoyo, no rĩrĩa ahurũka maingĩ nĩ kwagaga mũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ rĩu, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũtigaga mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhagũka. Mwena-inĩ wa Kang'uru Kariti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Muranga, mbica ĩrĩa ĩroneka mũciĩ-inĩ kwa Radio Wanjirũ nĩ ya mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 8 na ũrĩa ũrĩ na thĩna wa gũkua ciĩga cia mwĩrĩ cerebral palsy, kũrĩa thutha wa nyina kũhurũka mwana ũyũ gũkĩriga agũtigwo moko-inĩ mao, amu no mũhaka aikare akĩroragwo mahinda kwa mahinda. Condition ya mwana ũcio ĩrarĩ ena thĩna wa mũgongo, ndaikaraga thĩ na ndahotaga kũrĩa na kwĩrũgamia kana gũikara ũguo gĩtĩ-inĩ na ikarire tiranĩtio, ona irio no ũmũheire tondũ ndangĩhota kũnyita irio na moko. Koguo nĩ tũrona nĩ wega nĩ tondũ nĩ ona handũ angĩikara na nĩ ekũhota gũikara arĩ mwega. Koguo thĩna wake nĩ ũcio wa magũrũ na mahĩndĩ mũgongo. Mwana ũyũ atigĩtwo moko-inĩ ma ithe na ũrĩa kwĩrĩkanĩte ndangĩhota gũikara na mwana ũyũ, amu nĩwe ũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa gwethera ciana iria ingĩ gĩa kũrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa mami wao arahurũkire nĩ tũronire mwana ũyũ nĩ egũkorwo agĩcabu mũno, na tondũ baba we na ciana ingĩ arakorwo agĩethera, tũrona nĩ wega tũteithĩrĩrio na tũrateithĩrĩrio nĩgetha mwana ũcio nĩ handũ angĩikara na nĩgetha ithuothe tũgĩe na thayũ, tondũ mwana ũcio kũngĩtuĩka nĩ ithuĩ tũkũmũrora rĩngĩ mwana ũcio nĩ arĩcabu. Twĩkambĩrwo thaa ici Murang'a na nĩkuo twatiga mwana ũcio na nĩ tuone moko-inĩ mega, nĩ tondũ nĩ twagĩkora kũrĩ ona ciana ingĩ na nĩ cikarĩte wega. Koguo twĩna gĩkeno na nĩtwacokia ngatho tondũ nĩ tuona nĩ kwega na nĩ gũtheru na kwĩna standard njega ya ciana icio. No biaci nĩ twaranĩria na arĩa marutaga wĩra gũkũ na tuona nĩ andũ mena ngoro theru na tuona nĩ andũ marahota gũtungata ciana. Ona kũrĩ ũguo thirikari ya Murang'a kũhetũkĩra MCA wa gũthukio nĩwe Diana Muthoni nĩonete mĩtangĩko ya bamĩrĩ ĩno na kũrĩa moete mwana ũyũ na kũmũtwara thibitarĩ-inĩ wa Kambirwa kũrĩa kũrĩ na mũciĩ wa ciana cia mũhĩrĩga ũyũ. Njuge nĩ wega ithuĩ ta aikari na arĩa tũrigicĩirie matũra nĩ ciana icio ciĩkuo na andũ nĩ makiraga, nĩ wega kwĩyumĩria tondũ thĩna ũcio wa mwana ti kĩronda na ti kũhĩtia mahĩtĩirie Ngai. Harĩa twahota gũteithia tondũ andũ aya matũhete wĩra tũmatungate, mareke tũmatungate na matũhe mathĩna ta macio tũkamoya tarĩ maitũ tũkamatwara kũrĩa kwagĩrĩire. Kuona mwana ũyũ nĩ arĩkĩtie kuma mũciĩ, rĩu andũ a nyũmba yake nĩ mahoetwo maikarage makĩmũng'etagia mahinda kwa mahinda. Mwena-inĩ wake Diana Muthoni nĩorĩtie thirikari nene ĩkorwo ĩkĩrora marĩgĩtarĩ na ritho rĩa tha, amu wĩra ũrĩa marutaga nĩ wĩkũraine. Na no hoe mandagĩtarĩ, thirikari nene rore mandagĩtarĩ wega, tondũ angĩkorwo ciana ici ithuĩ nĩ tũraremwo nĩcio na tũramarehere kwĩ mandagĩtarĩ rĩ, nĩ marorwo wega, nĩ mongererwo mĩcara na maheo indo cia kũmagitĩra kuma rĩngĩ kwĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩmakora, tondũ nĩwe wĩna jukumu ithuĩ nĩ twatiga mwana nĩwe twatigĩra, nĩwe wĩna jukumu ĩrĩa nene. Ũguo no hoe thirikari nene ĩkĩgaya ĩcirie mandagĩtarĩ mũno, tondũ ndĩreciria ũngĩona ndagĩtarĩ akĩiga mũro thĩ nĩ thĩna ũrĩa onete, na niĩ ndarehe mwana oke moko-inĩ ma ndagĩtarĩ nĩgetha arorwo wega. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ njĩtĩkaga Sophia wa Mũciri.